Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mahoya ma rũcinĩ thĩinĩ wa Theophilus TV. Ndũngĩaga muoyo wĩhokeirwo wa kwaria naguo ũwĩre ũthamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie. Ndũngĩaga muoyo wĩhokeirwo nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ũmahunjĩrio mere ũthamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie. Wona Isaia akiuga ũkanitũcire, ariũ na arĩ ithe witũ nĩ tũrabatarania gũcira. Ona harĩa mehia maitũ matunĩhĩte ta mĩri ya gakarakũ, igũrũ rĩroiga nĩ rĩkũmatheria. Kaingĩ nĩ twĩritũhagĩria mũtũrĩre nĩ kuona ta twamenyera Ngai, nĩ tũtuĩkaga ngũyũ njũru tondũ wa mbere tũrutĩte kĩro, tũitĩirwo thumu, tũkaharĩrĩrio wega, tũgatumũra kĩro, matunda ma mbere makarĩo, ma kerĩ, magatatũ kuona tarĩ kawaida. Ti kawaida. Tiga gwakanwo nĩ ngoro nĩ arĩa makũhũraga mbara, tiga gwakanwo nĩ ngoro nĩ arĩa makũhĩtithagia, tiga gwakanwo nĩ ngoro nĩ tondũ wa andũ arĩa marĩ ũiru nawe, tiga gwakanwo nĩ ngoro nĩ tondũ wa andũ arĩa magwĩciragia meciria moru, tiga gwakanwo nĩ ngoro nĩ tondũ wa andũ arĩa matakwendete. Twakũambararia mũno mũrĩithi mwega. Nĩ thengio Ngai wa ũhoti, nĩ thengio Ngai mwene thayũ, nĩ thengio Ngai mwene hinya, nĩ thengio Ngai mwĩhokeku. Nĩ twagũtĩĩa mũno, twahoya kũririkanwo nĩwe, twahoya gũtherio nĩwe, twahoya kwamũrwo nĩwe Ngai. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Nĩ wagĩrĩire gwĩtigĩrwo, nĩ wagĩrĩire kwĩnyihĩrio.
Ngai munene, Jehova wĩ Ngai munene, mawĩko maku nĩ manene. Jehova wĩ Ngai mũigua tha, wĩ Ngai mũigua tha. Jehova wĩ Ngai mũigua tha, mawĩko maku nĩ manene. Jehova nĩtwakwambararia, nĩtwakwambararia. Jehova nĩtwakwambararia, mawĩko maku nĩ manene. Jehova nĩtwacokia ngatho, nĩtwacokia ngatho. Jehova nĩtwacokia ngatho, mawĩko maku nĩ manene. Jehova wĩ Ngai mũigua tha, wĩ Ngai mũigua tha. Jehova wĩ Ngai mũigua tha, mawĩko maku nĩ manene. Jehova nĩtwakwambararia, nĩtwakwambararia. Jehova nĩtwakwambararia, mawĩko maku nĩ manene. Jehova wĩ Ngai mũigua tha, wĩ Ngai mũigua tha. Jehova wĩ Ngai mũigua tha, mawĩko maku nĩ manene. Jehova nĩtwakwambararia, nĩtwakwambararia. Jehova nĩtwakwambararia, mawĩko maku nĩ manene. Jehova nĩtwacokia ngatho, nĩtwacokia ngatho. Jehova nĩtwacokia ngatho, mawĩko maku nĩ manene. Jehova twakwĩinamĩrĩra, twakwĩinamĩrĩra. Jehova twakwĩinamĩrĩra, mawĩko maku nĩ manene. Jehova wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mũtheru. Jehova wĩ Ngai mũtheru, mawĩko maku nĩ manene. Jehova nĩtwacokia ngatho, nĩtwacokia ngatho. Jehova nĩtwacokia ngatho, mawĩko maku nĩ manene. Jehova wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mũtheru. Jehova wĩ Ngai mũtheru, mawĩko maku nĩ manene. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku, ona nĩ tondũ wa ũtugi waku. Nĩ twacokia ngatho, ndagũtĩĩa na ndagũkumia we Ngai wa igũrũ. Ngĩtheria kĩgongona gĩkĩ na ngĩkĩamũra na thakame theru ya gatũrũme. Ngĩtheria athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi na thakame theru ya gatũrũme. Na tondũ wĩtagwo Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ wega nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa ũrĩkĩtie gũtungatwo nĩ ndungata ici, ndaũhitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ aya matingĩkinyĩrĩka nĩ caitani,
matingĩkinyĩrĩka nĩ thũ. Wega waku reke o maigane. Nĩ wega nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ nĩgetha makũgocithie na magũtĩithie. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Pastor Lucy nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa mwĩhokeire kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndamũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme akĩruta wĩra ũyũ, Ngai reke arute agwĩtigĩrĩte, akĩruta wĩra ũyũ reke arute agũtĩĩte, agĩtongoria kĩrĩndĩ gĩaku reke agĩtongoria agũtĩĩte. Ũyũ ti wĩra wa kwĩgũtha gĩthũri, ũyũ ti wĩra wa gwĩtĩĩra andũ, ũyũ nĩ wĩra wa kwĩnyihia na kwambararia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya. Rĩtwa rĩaku Ngai rĩrotũgĩra mũno. Kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church Njetha-inĩ kĩ moko-inĩ maku. Gĩthũrai 44 Theophilus Church ĩ moko-inĩ maku. Itũũra rĩa Kawangware rĩ moko-inĩ maku. Itũũra rĩa Naikuru rĩ moko-inĩ maku. Ndungata ciothe iria itungataga thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus othe me moko-inĩ maku. Arĩa twĩ nao gũkũ na arĩa marĩ makanitha-inĩ matiganĩte othe ndamaiga moko-inĩ maku. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa mũrigo ũrĩa wĩkĩrĩte igũrũ rĩa andũ aya wa mahoya na gũgũtungata. Ti therũ we wĩ Ngai. Nĩ thengiũ nĩ kwarahũra meciria maitũ, nĩ thengiũ nĩ kwarahũra ngoro citũ, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa mĩĩrĩ ĩno kũmĩmenithia maũndũ marĩa mamĩkenagia, ũkamĩendithia gũkorwo ĩ mĩtheru na ĩ hekarũ yaku. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Twambararia moko maitũ na igũrũ tuoiga wĩ Ngai na tuoiga wĩ mũtheru. Wĩ mũtheru Ngai, wĩ mũtheru mũrĩithi mwega, wĩ mũtheru mwene ũhoti, wĩ mũtheru mwene thayũ, wĩ mũtheru mwene riri. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ. Twaneana ndungata na ngombo ya wĩra waku Reverend Rachel Wangarĩ moko-inĩ maku. Twamũhitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, twamũtheria na thakame ya Gatũrũme, twamũneana moko-inĩ maku Ngai nĩgetha ũmũrĩithie ũmũtungate na ũmũmenyerere. Nĩ wega nĩ tondũ wa wĩra waku ũrĩa ũmwĩtĩire na ũrĩa ũmũnengereirie. Ndaũhitha handũ ũtangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani, ndaũhitha handũ ũtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ, ndaũhitha handũ ũtangĩkinyĩrĩka nĩ mũinĩkania ũrĩa wendaga kũinĩkania andũ aku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Gariũrana na arĩa maragariũrana na mũtũrĩre wake, teng'erania na arĩa marateng'erania nake, hiũrania na arĩa marahiũrania nake. Arĩa mamwendagĩra ũũru me moko-inĩ maku, arĩa mamwendagĩra wega nĩ arathime. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Nĩ wega nĩ tondũ wa kũmũitĩrĩria maguta, ona nĩ wega nĩ tondũ wa kũmũthura na kũmwamũra. Kiugo gĩaku reke kĩmũtongoragie. Thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ thengiũ mũrĩithi mwega. Ndaneana rĩtwa rĩrĩ Theophilus Church moko-inĩ maku. Nĩwe twĩhokeire. Wĩra ũrĩa ũrutagwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ rĩtirĩ moko-inĩ ma mũndũ, rĩtirĩ moko-inĩ ma andũ, no rĩ moko-inĩ maku Ngai. Rũĩrĩra mũrataguo, rũĩrĩra wĩra waku, rũgamia wĩra waku. Nĩwe twĩhokete Ngai, nĩwe twĩhokete mũrĩithi mwega. Tũtiĩhokete arĩa marĩ igweta, tũtiĩhokete arĩa marĩ hinya, na tũtinamĩrĩra arĩa marĩ igweta. We wĩ Ngai ũtacenjagia, we nĩwe tũkũinamĩrĩra, we nĩwe tũgũtũgĩria, we nĩwe tũkwambararia, we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ. Thĩ ĩno yothe yaraga riũa, kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku, kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku. Tũkũhunjia thĩ ĩno yothe yaraga riũa, ĩno yuraga mbura rĩrĩa wenda. Nĩ ũkwĩgocithia na kĩgongona gĩkĩ gũkũ mũhuro ũyũ wa riũa, na ithuĩ nĩ tũkwanĩrĩra ngoga yaku, na nĩ tũkuga wĩ mũtheru. Tũtigwĩtigĩra kuga wĩ mũtheru, tũtigwĩtigĩra kuga wĩ mũtheru, tũtigwĩtigĩra kuga wĩ Ngai, tũtigwĩtigĩra kuga nĩ ũrĩ hinya, tũtigwĩtigĩra kuga nĩ ũhonanagia, tũtigwĩtigĩra kuga nĩ wohoranaga, tũtigwĩtigĩra kuga ndwendaga mehia na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tũtigwĩtigĩra kuga mĩhianano yothe ng'aũranio, ahoi a mĩhianano othe mang'aũranio. Tũtigwĩtigĩra kuga ũtũtigithũkanie na Misiri, ũtũtigithũkanie na Afilisti. Tũtigwĩtigĩra kwanĩrĩra kuga tũtikũinamĩrĩra Afilisti,
tutikoinamirira a Misiri na mirimo ya Misiri ndigutukinyirira mirimo na ugwati wa Misiri ndigutukinyirira maruo ma Misiri matietukinyirira tutire ngwataniro na ariaganu tutire ngwataniro na hoi mihianano tutire ngwataniro na aria metuaga ario na aria ithe witu na tio na ni thunagogi ya Saitani tutire ngwataniro nao tutire ngwataniro nao nitwarega tutire ngwataniro nao twi ngwataniro no tatu mutheru twi ngwataniro na Ngai ithe Ngai Morio na Ngai Roho Mutheru tutire ngwataniro na aria mainamagirira mihianano tutire ngwataniro na aria maitaga thakame tutire ngwataniro na thino twina ngwataniro no tatu mutheru thiini wa ritwa ria Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno twi ngwataniro no tatu mutheru Ngai ithe Ngai Morio na Ngai Roho Mutheru twambararia moko maitu na iguru twiga we niwe Ngai witu we niwe thayu witu we niwe gikeno gitu we niwe mwihoko witu na we niwe Ngai uria tugutura twambararitie twiga we mutheru Ngai twiga we mutheru we mwene hoti we mwene riri twiga we mutheru twiga we mutheru twiga we Ngai thino yothe ona wanyararwo ona wanyururio ithue toe we Ngai ona andu othe mainamirira mihianano ithue tukuinamirira Ngai uria we Ngai utacenjagia Ngai utagarurukaga Ngai uikariire giti gio thingu tunangite mihianano yothe tuharaganitio hoi wothe wa mihianano tukambararia ritwa ria Jesu witu na tukoiga Jesu ni mutheru Jesu ni muru wa Ngai na ikarete guoko-ini kuorio kwa Ngai no uyu niwe Ngai uyu niwe Ngai uyu niwe Ngai tutigithukanie na ariaganu tutigithukanie na hori maraya tutiganie na andu igongona cia masturbation tutigithukanie na igongona cia gayism tutigithukanie na igongona cia lesbianism tutigithukanie na waganu uyu tutigithukanie na umaraya tutigithukanie na utharia tutigithukanie na uici tutigithukanie na hoi mihianano twiga we mutheru thiini wa ritwa ria Jesu twambararia moko maitu na iguru twiga we mutheru na twiga gutire Ngai ungi tawe gutire hinya ungi ta waku gutire thayu ungi ta waku wi Ngai mwagiriru Ngai we ni thengio ni tondu wa gututhura ona gutwamura ritwa riaku rirotugira tutiguguconorithia nituguguteithia Ngai witu nituguguteithia muriithi mwega nituguguteithia Ngai witu ritwa riaku rirotugira twambararia moko maitu na iguru tuthererie moko maya Mwathani waruthereria moko maitu ona muhiriga wa Lawi uria utarekaga utorio ni mbara twehanda kigongona-ini kia muhiriga wa Lawi uria utainainagio ni ita uria uinainagio ni uthingu na utheru ritwa riaku rirotugira turia muhiriga uyu Mwathani uria ruagirira uria uragiria uria hotanagira ritwa riaku rirotugira ruthereria moko maitu tumatheretie na thakame ya gaturume tukoiga tondu twi kigongona-ini kia Lawi kia nabii tutioe kuhotwo ni taki twi wira wa moko maku ruwirira wira waku Ngai ruwirira wira waku Jehova ruwirira wira waku muriithi mwega ruwirira wira waku Ngai uri uhoti ritwa riaku rirotugira twiga wi mutheru maundu-ini mothe wi mutheru Ngai ndatheria meciria ma andu aya na thakame theru ya gaturume ndatheria ngoro cia andu aya
na thakame theru ya gaturume mĩĩrĩ ĩno ndamĩtheria na thakame theru ya gaturume ngĩtĩkia andũ aya me moko-inĩ maku noguo tũrĩ karũru gaka kanini tũhe hinya wa kũhota kũgarũrania mũikarĩre wa mũkristiano mũikarĩre wa andũ aku tũhe ũhoti wa kũhota gũkĩrĩra ũthamaki wothe wa nduma tũhe hinya mũrĩithi mwega tũng'aũranie ũhoi wothe wa mĩhianano to bũrũri-inĩ thĩ ĩno ĩyothe to bũrũri-inĩ thĩ ĩno ĩyothe thĩ ĩno ĩyothe thĩ ĩno ĩyothe gũtiramakania no nĩ tũrokĩrĩra wĩra wothe wa nduma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki tũhe roho wa ũũgĩ tũhe roho wa ũũgĩ Ngai tũhe roho wa ũmenyo tũhe roho wa ũtaũku Jehova mũthamaki wa thamaki rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra mĩtino yothe yathagĩrĩrio ya barabara ĩrĩa ĩthagathagagwo nĩ andũ mena mwĩrĩ na thakame na hoi mĩhianano twĩtigithũkanĩtie nayo cioho ciothe cia ndaimono twĩtigithũkanĩtie nacio setup ciothe cia kuma kusimu setup ciothe icetagĩrwo mawabici nĩgetha andũ aku manyitũkio twaharagania mĩcemanio yothe ya hoi mĩhianano metha iria cikarĩirwo ite iria cikarĩirwo mĩkawa-inĩ ĩrĩa matũnganaga twamĩhinga yothe twamuoyagĩra kĩene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru hĩtithania nĩmĩ cia andũ aya hĩtithania meciria mao twagĩra wabici ciao kĩene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru wĩgocithie mũrĩithi mwega wĩgocithie Ngai wa igũrũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe we nĩwe mũthamaki wa thamaki we nĩwe ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ we nĩwe profesa wa maprofesa Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu nĩtwagũtĩĩa mũno nĩtwagũthathaia mũno nĩtwakwambararia mũno twanĩrĩra tuoiga wĩ mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe wĩ mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra nĩ thengio Ngai thank you Lord twĩ moko-inĩ maku ndũgamĩte ta mũrĩithi na ta ithe wa ciana nyingĩ roho wa guoya gũtirĩ roho wa gũtarania gũtirĩ roho wa gwĩcokia gũtirĩ ngakwĩra nĩ thengio Ngai wĩyo rũagĩrĩra Alawii wĩyo rũagĩrĩra aruti a magongona wĩyo rũagĩrĩra andũ aku rũĩrĩra wĩra wa moko maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na ithuothe tuge amen thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai Mũriũ na ithuothe tuge amen hũrai rũhĩ rwega Bwana asifiwe sana Mwathani arogocwo Ngai amũrathime kĩ itombe tũikare thĩ na ndũkone gĩtĩ kĩ mbere yaku ũcio nĩ ũira wa mbere tũrutaga gũkũ ũguo ũngĩkorwo ũkinyire tene na nĩona gĩtĩ kĩ mbere yaku na tigĩikare na ndũgĩikarĩire ũbatiĩ kũhonoka mũkahonokaga tene itanakinya gũkĩra gũtinda tũkiugaga ihoya rĩa tomba Mwathani arogocwo tera ũcio mũriganĩtie nĩ rĩu nĩ ndatua matua na nĩ ndahonoka ndikona gĩtĩ kĩ mbere yakwa njage gũikarĩra gũtirĩ mũndũ ũngĩ gĩkoragwo kĩigĩirwo nĩwe kana tiguo Bwana asifiwe sana Ngai amũrathime na mwĩke wega nĩ twakora mwĩ service-inĩ njega ya mahoya na macio nĩmo marabatarania
na nĩ wega Pastor Lucy nĩ tondũ wa kũlead kanitha ũhoro-inĩ wa mahoya na kwaga kũmia kĩgongona gĩgakorwo gĩ kĩororo. Ngai akũrathime na gwĩke wega hamwe na timu yaku. Ngwaria kiugo gĩ thĩinĩ wa Malaki 3, na nĩ njũĩ andũ aingĩ maigua Malaki 3 moigaga rĩu nĩ hĩndĩ ya gwĩtia taithi. Ĩro ũcio mũriganĩtie, hĩndĩ ciothe ti Juma, hĩndĩ ciothe ti Sunday, nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Ingĩra thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 16, Malaki ndiethagwo mũno tondũ ti andũ aingĩ mamĩendete nĩ tondũ wa hau Malaki 3 kwambĩrĩria harĩ ũguo ũhoro wa maruta, no ndĩrenda tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 16. Tũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai thĩinĩ wa itũra rĩa Njatha-inĩ, na twĩ gũkũ nĩgetha tũkenie Ngai, tũrute wĩra ũrĩa twagĩrĩire, tũgocithie Ngai, tũtĩithie Ngai, twambararithie Ngai na tũgoce Ngai hamwe. Mwathani arogocwo. Nĩ harĩ mũndũ ũtanjũĩ gũkũ? Nĩ harĩ mũndũ ũtanjũĩ? Tũrĩcio mũriganĩtie nĩ mũĩ. Akwĩra atĩa? Mũndũ ũtanjũĩ no aingatirwo tondũ ndũngĩkorwo toĩ guka wa ciana. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo arĩa metigagĩra Jehova nĩ maaranĩirie o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ, nake Jehova agĩthikĩrĩria akĩigua ũhoro wao. Ningĩ ibuku rĩkĩandĩkwo rĩa gũtũma matũũre maririkanagwo, rĩkĩigwo mbere yake, rĩandĩkĩtwo marĩtwa ma andũ acio metigagĩra Jehova na magacũrania ũhoro wa rĩtwa rĩake. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Toigai thutha wakwa na muge na hinya. Hĩndĩ ĩyo arĩa metigagĩra Jehova nĩ maaranĩirie o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ, nake Jehova agĩthikĩrĩria akĩigua ũhoro wao. Agĩthikĩrĩria akĩigua ũhoro wao. Tamba ũkinyie hau, tareke tũcokere na uge na hinya. Hĩndĩ ĩyo arĩa metigagĩra Jehova nĩ maaranĩirie o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ, o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ, o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ, nake Jehova agĩthikĩrĩria akĩigua ũhoro wao. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Jehova agĩthikĩrĩria akĩigua ũhoro. Ihinda rĩrĩa tũrĩ nĩ ihinda rĩa kwaranĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ, nĩ ihinda rĩa kũnyitanĩrĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kuorota thĩna no tinde kĩara kĩ hau. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kũina ruo. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa andũ gũcokanĩrĩra. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa andũ gũtũngana, maaranĩrie mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Nacio ndeto iria igũkorwo ikĩaranĩrio nĩ irĩkũ? Mwathani arogocwo. Nĩ ndeto igũkenia matũ ma Ngai. Nĩ ndeto iria ikũgocithia rĩtwa rĩa Ngai. Nĩ ndeto iria ikwambararithia rĩtwa rĩa Ngai. Nĩ ndeto iria igũtũma Ngai arĩ gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthingu na gĩa ũtheru akenio nĩcio. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa kwĩ mbara kana rĩrĩa kũrĩ ruo, ngoro itũraga irwarĩte, nĩmeitũraga na irumi, meciria matũraga mateng'erete,
no rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũrekia maũndũ mothe twaranĩrie mũndũ na ũrĩa ũngĩ, tũtwarane mũndũ na ũrĩa ũngĩ, twĩrane mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na tũtũgĩrie rĩtwa rĩa Jehova Ngai witũ. Na haha tũgũkorwo tũgĩcira ũhoro wa Ngai, na tũgũkorwo tũgĩtũngana mahoya-inĩ na ũtungata-inĩ. Jehova matũ make nĩ megũthikĩrĩria, Jehova matũ make nĩ mekũigua. Mwathani arogocwo. Matũ ma Ngai nĩ megwĩka atĩa? Bwana asifiwe sana. Matũ ma Jehova nĩ megwĩka atĩa? Nĩ mekũigua. Mwathani arogocwo. Eheria rũrĩmĩ rwa mbara thĩinĩ waku, eheria ngoro ya gũthugunda o ũru thĩinĩ waku, eheria meciria mathũku ma gũikara ũgĩciragia rĩu nũ ũratuĩkire ũũ, rĩu nũ ũyũ wĩharĩrĩirie gũtengerania na kĩgongona kĩa Ngai. Meciria macio Ngai matũ make matingĩigua, mĩario ĩyo Ngai matũ make matingĩthikĩrĩria. Nĩ ihinda rĩa gũcokanĩrĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ, andũ magekĩra na hinya, andũ magathoma kiugo kĩa Ngai, na andũ makahoya Ngai mũno. Jehova nĩ egũthikĩrĩria ũhoro witũ. Mwathani arogocwo. Na ũhoro ũyũ tondũ nĩ ekũigua, Bwana asifiwe sana, arĩa megũtũma Ngai akene na arĩa mekũgocithia Jehova, marĩtwa mao matiĩtigwo na thutha, marĩtwa mao nĩ mekwandĩkwo ibuku-inĩ rĩa Ngai. Nĩ twathomete ũhoro wa ibuku rĩa Ngai thĩinĩ wa kũguũrĩrio, na tũgĩthoma ũhoro wa mũgũnda wa Ngai. Ngai arorete kũingĩria andũ mũgũnda-inĩ ũrĩa wĩ wake. Ngai arorete kũihũria andũ thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩrĩa rĩ rĩake. No mũgũnda-inĩ ũyũ na ibuku rĩrĩ ti rũgendo rũhũthũ, ti rũgendo rũhũthũ. Nĩ rũgendo rwĩna ruo, nĩ rũgendo rwĩna thĩna, nĩ rũgendo rwĩna magerio. No kũhotana ti kwaria mũno, kũhotana ti kwĩgũtha gĩthũri, kũhotana, Bwana asifiwe sana, Mwathani arogocwo, ti mwatũngana kũrania cira ũkinyĩte kũ, no ngarĩ we ũracira. Bwana asifiwe sana. Ti mwatũngana kũrania ũhoro ũkinyĩte hũ, no nĩ mwatũngana ũkaraha mawĩko ma Ngai, ũkaraha ũtheru wa Ngai, ũkaraha na ũkagocithia Ngai ũrĩa we, tondũ Ngai witũ nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Ndũngĩhota kũrũĩrĩra Ngai tondũ mbara ciake eroire tene na akiuga ũhoro nĩ warĩ, na ũhoro warĩkire tene mũthenya athĩnjĩri Ngai meroreire, mũthamaki Pilato meroreire. Bwana asifiwe sana. No kĩrĩka ona nginya nyina wa Jesũ arĩ hau magũrũ-inĩ mũtharabai-inĩ, na Jesũ agĩtigithũkania na ũciari wa nyina, akĩmwĩra mũtumia ũyũ ũcio mũrũgu. Bwana asifiwe sana. Akĩhũgũkĩra Petro akĩmwĩra Petro ũcio nyũkwa. Mwathani arogocwo. Tondũ Ngai witũ nĩ Ngai wa arĩa memuo. Jesũ ndangĩatigire nyina moko-inĩ ma kĩimba, tondũ we nĩ gũkuĩkaga atĩa? Amũtigire moko-inĩ ma Petro, na Petro agĩtigwo moko-inĩ ma Maria. Bwana katigwo maandĩko moigaga agĩtigithũkania, akĩmenya niĩ nĩ gũtuĩkana ndĩratuĩkana. No ũyũ mũtumia ahota gũtũũra arĩragĩra haha mũtharabai-inĩ, akĩmwĩra ũcio mũrũgu Petro, ũcio nyũkwa. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. No ti andũ aingĩ mataũkirwo kana mataũkagwo nĩ ciugo icio. Nĩ gwĩtigithũkania etigithũkanĩrie na arĩa me muoyo, akĩmenya ekũhanda Mariamu moko-inĩ ma ũrĩa aroigaga. Bwana asifiwe sana. Tondũ Jesũ nĩ aragia ũhoro wa Petro akoiga nĩ harĩ we. Bwana asifiwe sana. Ũguo Mariamu atigirwo handwo moko-inĩ ma kanitha gaka kanitha, na ihingo ciakwa ngoma itikaũtoria. Petro mami witũ angĩgoka kũrĩ we. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ena thĩna ũmũigĩrĩre moko, thĩna nĩ ũgathi, tondũ nĩwe wehokeirwo kanitha. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Agĩkĩrwo mũrũguo nĩ ũcio, no ũcio nĩwe nyũ, kamũtenda kuga nyũkwa, ĩro ũcio mũriganĩtie ũcio nĩwe nyũkwa. Akĩrĩguo maandĩko moigaga
riu inyu muri ahonoku biu mutingihwita kiugo nyukwa tana mundu ucio muriganitio mwire erirwo ucio niwe nyukwa. Bwana asifiwe sana. Ciugo cia Gikuyu nĩ nditu no tũritũhanagia nacio. Mwathani arogocwo. Nake Mariamu akĩrwo mũtumia ũyũ mũrũguo nĩ ũ? Bwana asifiwe sana. Ũhoro ũgĩka atĩa? Ũhoro ũgĩka atĩa? Kĩhunjio kĩa mũico mũtharaba-inĩ Jesũ ahunjĩirie nyina, ahunjĩirie Petro na agĩtiga agaya we. Bwana asifiwe sana. Waginya nyũmba ya ithe Jusufu, Mwathani arogocwo, agĩtiga eka atĩa? Agĩtiga ũgaya. Ngai witũ nĩ Ngai. Kũu no kũritũhe mũno. Mwathani arogocwo. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa othe metigagĩra Jehova mabatiĩ gũkorwo makĩaranĩria, mabatiĩ gũkorwo magĩtiranĩrĩra, mabatiĩ gũkorwo makĩgoca Ngai. Rĩrĩ ti ihinda rĩa njuku, rĩrĩ ti ihinda rĩa rũmena, rĩrĩ ti ihinda rĩa rũthũũro, no rĩrĩ nĩ ihinda rĩa andũ mataũkĩke arĩa metigĩrĩte Jehova, tondũ mĩarĩrie yao nĩ ya gũtĩithia Jehova, ciugo ciao nĩ cia gũtĩithia Jehova. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ndĩmwĩraga kaingĩ ndũkanarute wĩra ũyũ wa Ngai ũkĩendaga kwendwo nĩ andũ, tondũ ũngĩendwo nĩ andũ gũtirĩ kũndũ mangĩka atĩa. No ruta wĩra wa Ngai ũkĩendaga kwendwo nĩ igũrũ. Bwana asifiwe sana. Toria mũndũ ũcio mũriganĩtie, we wĩ ngurubu-inĩ ya andũ arĩa metigĩrĩte Jehova. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũthomithĩtio maũndũ maingĩ mũno, no rĩu nĩ tũkwambĩrĩria gũthomithia andũ ũhoro wa gwĩtigĩra Jehova, ũhoro wa gwĩtigĩra Ngai. Na mũndũ wĩtigĩrĩte, Bwana asifiwe sana, nĩ ũmũtĩĩte. Mũndũ wĩtigĩrĩte nĩ ũmũtĩĩ? Nĩ tũratwarana? Mũndũ wĩtigĩrĩte nĩ wĩkĩte atĩa? Nĩ ũmũtĩĩte. Mũndũ wĩtigĩrĩte nĩ ũmũtĩĩte. Na gwĩtigĩra Jehova nĩ ũhoro mũhithe mũno, na ti ũhoro ũguũkagĩra andũ aingĩ, tondũ andũ meciragia gwĩtigĩra Jehova tarĩ itherũ. Niĩ nĩ ndĩtigĩrĩte Ngai, tondũ nĩ njũĩ Ngai ũyũ, na nĩ njũĩ ũyũ Jehova mũgendere wake na mũrutĩre wake wa wĩra. Nĩ ndĩtigĩrĩte Jehova tondũ nĩ njũĩ ndarĩ oya rũthanju ũguo ta rũrĩa muoyaga mũhũre ciana cianyu naruo. He maũndũ marĩa ahũthagĩra ma kũhũra andũ namo, he njĩra iria ageraga, Bwana asifiwe sana, cia kũhũra andũ nacio. Nĩ ndĩtigĩrĩte Jehova tondũ ona Isiraeli rĩkĩringio iria-inĩ itune, ona iria rĩu rĩkĩũmbwo nĩ Jehova mũmbi wa igũrũ na thĩ, nĩ amenyaga na haha no hakagĩa njĩra, one day one time, haha no hakagĩa kĩ? Ti atĩ ndoĩ, Ngai nĩ oĩ. Mwathani arogocwo. Na Ngai nĩ amenyaga haha nĩho ngahĩtũkĩria Mũjakubu, nĩho ngahĩtũkĩria Mũisiraeli, na haha ũguo ndarũthĩrĩria haha ũguo nĩ ndona nĩ hakagĩa njĩra, tondũ kũrĩa magerire kwahanaga rami, maĩ mathenga. Ũguo Ngai nĩo, Ngai nĩ oĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ nĩ amenyaga njĩra ĩno ngathondeka haha ngĩthondekera andũ akwa, na nĩ thĩ kĩũmbũ, ndĩkagerwo nĩ thũ cia andũ akwa. Ngai nĩ oĩ njĩra iria tũkũgerera itikũgererwo nĩ thũ citũ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩo, Ngai nĩ oĩ. Ti atĩ Isiraeli rĩtia makaga nĩ rĩa makaga, ti atĩ rĩtia guoyohaga nĩ rĩa guoyohaga, tondũ na mehũgũra nĩ meraga Musa, onawe rĩ ũngĩkĩona mũndũ ũcio tatarĩ na mũtwe, tondũ njĩra ĩrĩa ĩramageria nĩ iria-inĩ, gũtirĩ njĩra,
na haria marugameire niho Ngai ombeire njira. Thĩinĩ egĩka atĩa? Thĩinĩ egĩka atĩa? Ikiumbwo nĩ amenyaga nĩ haha. Na niho Isiraeli manoge makĩhũmũka makĩambĩrĩria kũria Musa. Twanogera haha, twahũtĩra haha, twagira njĩra haha, no Ngai nĩ oĩ henje. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ oĩ henje, henjira. Musa akĩhũmũka, ona akĩarora akĩona nĩ maha hatirĩ njĩra. Na tondũ hatarĩ njĩra, hena nga. Mwathani arogocwo. Iria nĩ thũ itumĩte thutha, na tondũ itumĩte thutha, nĩ ithuĩ batarĩtio nĩ ithuĩ, nĩgetha tũtuĩke ngombo ciao. Nĩ ndarega gũtuĩka ngombo ya mũndũ ũtungata-inĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ twarega gũtuĩka ngombo cia andũ ũtungata. Ngai nĩ oĩ henje. Ngai nĩ oĩ henjira. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Isiraeli rĩtingĩahingũkire maitho tondũ matiakinyĩte level-inĩ ya gũkorwo magimarĩte kĩroho. Tera ũcio mũriganĩtie gimara kĩroho. Na ti ũgimare kĩroho ugage Ngai nĩ akwarĩria atĩ ũhikio nĩ Stephen nĩ Jabeno data yakwa ĩtagwo atĩa? Samuel. Ũkarĩa mbeca ciake ciothe. Rĩu kũu nĩ kũgimara kĩroho na nĩ wara wa gũtunyana. Airĩtu a gũkũ mohĩgĩte mũno. Maroiga Ngai nĩ anjarĩria. Iboti twĩ nayo wabici kana ndũmenyitĩte. Gũkogerwo Ngai nĩ anjarĩria. Gũkũ gũtirĩ thingi ingĩtiganie. Tũbeca tuothe tũkarĩo chips na wa? Chips tukanĩtio na wa? Na waru. Na ndona kĩndũ kĩrũrũ ta chips tukanĩtio na waru. Kana chips no waru. Bwana asifiwe sana. Ĩro cio mũriganĩtie tiga wana wa kĩroho. Ona werahenio nĩ kũnyiha. Bwana asifiwe sana. Tũirĩtu twa gũkũ nĩ tũrũrũ, wa tũmwana twa gũkũ. Ngai atuhonokirie mũno. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ona marothĩrĩria mationaga kĩ? Njĩra. Ona Musa akĩonete rĩrĩ nĩ iri, na iria nĩ kĩ? No Ngai nĩ amenyaga haha ũguo nĩ harĩ njĩra ya kũgerera andũ akwa. Na ndamĩũmbĩte ngĩũmba iria rĩrĩ. Ndamĩũmbĩte ngĩũmba thĩ ĩno, ũguo Ngai ndarĩ ũndũ atoĩ. Ũguo wĩtigĩre Jehova ũcio, tondũ nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Arĩa metigagĩra Jehova nĩ maranĩrie mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Na ndeto itigakorwo nĩ cia kũhena. Itigakorwo nĩ cia kuga Jehova nĩ anjarĩirie na ndwaragĩrio we kwanja ndũkinyĩte level ya gwĩka atĩa. Ĩyo nĩ spirit ya divine na nĩ njũru ĩciaragwo na mwana. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Wona wetigĩra Jehova nĩ ũgũkũrana, nĩ ũkũgĩa na roho wa gũkũrana mawĩko na mũrutĩre wa wĩra wa Jehova. Guoya ũgathira. Tareke ngwĩre. Rwĩmbo rũinagwo thutha wa ũhotani. Isiraeli mona nĩ kwagĩa njĩra mathire mehiyũrĩtie. Ona matiaririkana hĩndĩ mekũrĩra. Ngwĩciria nĩo mainire rwĩmbo rũrĩa ndĩũgũraga na thutha. Kamũtarũĩ. Bwana asifiwe sana. Haha nĩ maithori moimaho tondũ hatirĩ njĩ. Mwathani arogocwo. Na iria nĩ kĩ? Na iria nĩ kĩ? Jehova amanyitithanie na manaroho. Mamenye nĩ ihinda rĩa gũthiĩ ngurunga-inĩ. Nĩ ihinda rĩa kũhinga kũrĩa na kũnyua. Nĩ ihinda rĩa kwambararia Ngai ũrĩa we. Tondũ nĩ ihinda rĩa andũ arĩa metigagĩra Jehova mandĩkwo marĩtwa mao. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa andũ arĩa metigagĩra Jehova marie ciugo cia gũkenia Ngai, marie ciugo cia kũgocithia Ngai, metereirwo marumane magakorwo no andũ marahoe, metereirwo macinũrane no andũ mararũngaria magũ. Bwana asifiwe sana. Metereirwo meke ũru magakorwo no kansa maraingata. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũratungata. Mwathani arogocwo. Tũtiĩtigithĩria
gwika uria Ngai witũ athanĩte twĩke. Tũtietigithĩria kuga uria Ngai witũ arenda tuge. Tũtietigithĩria kuhunjia ũhoro wa thakame theru ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ hĩndĩ mũrakinya level-inĩ ya kuonana ti itherũ nĩ Ngai ũtungata gũkũ. Aingĩ nĩ hĩndĩ marame wa tondũ kĩmaigua ndeto ikoimĩra ha. Nĩ ũkwendwo wethe baba. Tero ũcio mũriganĩtie nĩ ũkwendwo wethe baba we. Ũthinge matũ. Ũhoro waigua gaikara na kũu kĩ? No ti ũhoro wa gũtinda ũgĩtũgia. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa metigagĩra Jehova niwe nocio mũriganĩtie. Nĩ ihinda rĩa gũtua matua. Ti itherũ nĩ mahoya matheri. Nĩ ũtungata mũtheri. Bwana asifiwe sana. Nigetha Ngai eke ũrĩa cirĩire gwĩka na kĩgongona gĩkĩ. Na wĩra ũrĩa Ngai aharĩrĩirie nĩ mũnene gũkĩra ũrĩa inyuĩ mũreciria. Nĩ mwarie gũkĩra ũrĩa inyuĩ mũrona. Hingũrwoi maitho ma kĩroho na mwarie mwarĩrie wa kĩroho, mũtaũkwo nĩ ũrĩa Ngai arenda na mũtaũkwo nĩ ũrĩa Ngai aharĩrĩirie kũruta wĩra hamwe na andũ ake. Na gakundi ka Ngai karĩa gatigirwo thĩ yothe gakĩinainia thĩ nĩ arutwo 10 na aya. Inyuĩ mũraigana 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Inyuĩ kamũtakĩrĩ aingĩ tũkũhunjia nginya thĩ ĩrĩa ĩtarĩ rombo. Angĩkorwo 12 mainainirie thĩ ĩno yothe rĩ, ona kũrĩa Mars na Jupiter no tũgũ nginya kũrĩa gũtoĩkaine tutaenda huko, tondũ ithuĩ tũgĩkĩrĩte acio 12 no nĩ twaikara gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa metigagĩra Jehova. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Githĩ science ndiugaga thĩ nĩ kenda, no mũgĩkũiga atĩ thĩ nĩ 3 na yakagũrania ndiũĩ hau kana nĩ atĩ moigaga mũgĩkũyũ nake aikagĩrĩra. Mwathani arogocwo. Nginya thĩ icio itarĩ irahingũka, tondũ ithuĩ tũrĩ aingĩ gũkĩra atũmwo 12 nĩ tũkũingĩra nginya Mars. Tiga rĩu gũkũ planet nginya kũrĩa Jupiter tũthiĩ twarĩrie riũa tũrĩre Ngai witũ nĩwe ũĩ thito yaku harĩa ikara. Mũramakio nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Tũgĩkĩrĩte 12 na mainainirie kĩ? Mainainirie mũthamaki Nero na ndathakagwo nake kũng'ea. Makĩinainia mũthamaki Pilato na matietigĩri. Makĩinainia Herode nginya makĩmũikĩria igunyũ cia nda. Herode nĩwe wa mbere kũrwara ulcers. Arĩaga ngima makagana na igunyũ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Makĩinainia nginya mũthamaki Pilato. No the marĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno ĩtagwo gwenda nyone kana mwĩtoro. Ĩno ĩtagwo. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ rĩ nĩ tũrathianga. Haleluya. Tani ndĩrathianga nĩ ndĩreciria kwamba gũthiĩ gwetha rocket nyone kwa mweri ũrĩa kũhana. Thiĩ ndĩkwĩre nĩ muona. Gũkũ ndoka nĩ kwa Ngai. Nĩ kwa Ngai. Rĩu ndiretĩkia kawĩtĩkio ka Amerika nĩ gathĩ ĩyo ĩngĩ. Tukiumĩte level-inĩ ya wana. Mwathani arogocwo. Niĩ itangĩgĩkua itathiĩte kũu kwa mweri. We. Mwathani arogocwo. Ndingĩkua na ndingĩrutĩka muoyo. Mũtumia wakwa ndangĩkua na ndangĩrutĩka muoyo. We ndũngĩkua na ndũngĩrutĩka muoyo. Tondũ nĩ tũkũnyitana. Tũrĩ andũ arĩa metigagĩra Jehova na tũgwĩka wonders. Thĩ nĩwe kĩendaga na ĩtekwenda. Thĩ nĩwe gũtũrũrĩra ĩtũrekie ĩtwĩre rĩu thiĩ kũrĩa Mars. Gũkũ ithuĩ nĩ mwatũci. Bwana asifiwe sana. Ũyũ Ngai nĩ mũnene makĩria ma ũrĩa andũ mecira. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ cigua nĩ kũrĩ andũ mararĩ kwa mweri. We ndũngĩkena wohetwo kĩmwaki na haha thutha. Gĩgũtwarwo uge gũceragia. Na wakinya kuo ũwĩre bũrũri ũcio Jesu nĩ Nga. Rĩu marona gũkũ thĩ ĩno. Niĩ ndĩrona handũ hangĩ. Bwana asifiwe sana. No nĩ ndaikara ndĩtigĩrĩte Jehova na ndaranĩria na andũ arĩa tũnyitanĩte nao ũhoro wa ũthingu wa Ngai.
uhoro wa utheru wa Ngai na uhoro wa riri wa Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Andũ aya metigagĩra Jehova nĩ maranĩirie o mũndũ na mũndũ ũrĩa makĩaranĩria Ngai agĩthikĩrĩria. Akĩigua andũ acio nĩ macira wega. Ndũgacirĩre Jehova ũru, ndũgathugundĩre Jehova ũru. Mwathani arogocwo. Ndũgacirĩre Jehova na ndũgathugundĩre Jehova. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, ningĩ ibuku rĩkĩandĩkwo rĩa gũtũma matũre maririkanagwo. Mwathani arogocwo. Ta rĩu niĩ nĩ ngwandĩkwo history-inĩ kamũndũ gaceke kairũ kagacuma magego karoigire rĩu ona thĩ ĩno nĩ gũkarega gegũthiĩ gwĩtũria Mars na ti gũkua. Mwathani arogocwo. No nginya ũtige rigaci. Amen. Nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Mũkwenda ngamũrehera kĩ? Lebo ĩrĩa Ngai atũigĩte nĩguo ndĩrenda kuga nĩ lebo igũrũ mũno. Na ndĩkuonekana nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ndĩtaũkĩka nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Na tũtigũtukania Ngai na indo cia thĩ ĩno tondũ ithuĩ kũrĩa twĩtĩtwo thito itũ nĩ njiũru. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ Ngai. Ũguo waikara wĩtigĩrĩte Jehova, ibuku nĩ rĩkwandĩkwo. Waikara ũkĩaranagĩria na mũndũ ndeto njega, ibuku nĩ rĩgwĩka atĩa? Tamaka. Mũgĩikara hau handũ ha gũcuka mũndũ ũcio mũriganĩtie mũkambĩrĩria gũcuka Jesu Kristo nĩ akuire, nĩ ariũkire. Matũ ma Ngai maka. Ũrarĩ ibuku-inĩ rĩa gĩkuũ, Ngai akoiga thameria rĩtwa rĩrĩ harĩa. Bwana asifiwe sana. Ũkĩ ũrĩandĩke ibuku-inĩ rĩrĩ tondũ nĩ ndona andũ aya nĩ agi, nĩ kwaria maragia ndeto. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Nĩ honokete Jesu nĩ Mwathani. Ningĩ ibuku rĩkĩandĩkwo rĩa gũtũma matũre mekaga atĩa? Nĩ aigana merirĩirie kũririkanwo nĩ Ngai. Nĩ aigana merirĩirie kũririkanwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo nĩ wĩrirĩirie kũririkanwo nĩ Ngai, garũra rũrĩmĩ rwaku, garũra mĩkĩre yaku ya maũndũ, garũra muonere waku wa maũndũ, garũra mwarĩrie waku, wone rĩtwa rĩkĩhama rĩkĩrutwo mwena-inĩ ũrĩa ũngĩ rĩrehwo ibuku-inĩ rĩa Ngai rĩa kĩririkano. Mwathani arogocwo. Nĩ tũratwarana andũ a Ngai. Ningĩ ibuku rĩkĩandĩkwo rĩa gũtũma matũre mekĩte atĩa? Andĩkithie ibuku rĩa gũtũma ũtũre ũririkana. Andĩkithie ibuku rĩa gũtũma ũtũre ũtĩĩtwo, rĩa gũtũma ũtũre ũririkanagwo na rĩa gũtũma ũtũre wĩranagwo ũhoro waku, ũrĩa watĩithirie Ngai, ũrĩa wagocithirie Ngai, ũrĩa wambararithirie Ngai. Ibuku rĩtũre rĩandĩkĩtwo rĩa kĩririka. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Kwanja rĩ, maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, rĩkĩigwo mbere yake. Nĩ ũĩ kĩbaũ gĩkĩ kĩ haha? Bwana asifiwe sana. Taruta ithimũ cianyu ũkĩhũre mbica. Nĩkĩ mũtararuta thimũ? Kĩbaũ gĩkĩ gĩtũraga ha? Maandĩko maya matũraga ha? Mwathani arogocwo. Rĩtwa rĩrĩ rĩtũraga ha? Mwathani arogocwo. Ta njĩra rĩtwa rĩaku rĩta harĩa igũrũ handũ rĩtangĩhutĩka nĩ thũ mbere-inĩ ya Jehova. No ũnyitĩkane? Nĩ woya thimũ? Tathiĩ kwa M-Pesa. Nĩkĩ? Kamwagwa. Thiĩ kwa M-Pesa nĩgetha rĩtwa rĩtũririkanagwo. Ndenda kuona rĩtwa rĩaku. Nĩ mũgũthiĩ. Haya, ingĩra hau M-Pesa-inĩ. Thiĩ hau handĩkĩtwo send. Bwana asifiwe sana. 0722 nĩyo na send.
47544 ndenda ndore kana marĩtwa maya nĩ mekwandĩkwo. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Nĩ njũĩ amen ndiũkaga wega, no niĩ nĩ kũrutana ndĩraruta, na nĩ twendaga rĩrĩ githĩ ndĩronire tũgĩikio na ithuĩ into a practical, nĩgetha na ithuĩ marĩtwa maitũ mandĩkwo no nginya twĩkage practical hĩndĩ cio. Mwathani arogocwo. Nĩ wakinya hau, nĩ watũma, no ndũgatũme gaturumo, tũme mbeca. Bwana asifiwe sana. Kenya nĩ ngũkwĩra nĩ amatũma. Haya, ũguo rĩtwa rĩu rĩandĩkĩtwo hau, rĩtwa rĩaku rĩgũtũũra mbere ya Jehova na rĩtũũre rĩririkana. Mwathani arogocwo. Rĩgũtũũra rĩkaga atĩa? Ndũrĩ wona ũndũ wa bata ũcio. Rĩtwa rĩaku gũtransfer kũrutwo ibuku-inĩ rĩrĩa rĩa mũũro, ibuku-inĩ rĩa mũthiro, ibuku-inĩ rĩa mathĩna, ibuku-inĩ rĩa mĩrimũ, ibuku-inĩ rĩa maruo, rĩkarehwo mbere ya Jehova. Jehova agĩkũrũthĩrĩria ũguo rũcinĩ, ranji, hwaĩ-inĩ, ũtukũ gatagatĩ, nĩ ũkwaga kũrathimwo, nĩ ũkwaga kũhotanĩrwo mbara, nĩ ũkwaga kũririkanwo. Jehova arotũũra akũririkanĩte. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũra rĩririkanagwo nĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũra rĩhotanĩirwo nĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũra Ngai witũ ekĩte maũndũ mega. Mwathani arogocwo. Rĩkĩigwo mbere yake rĩandĩkĩtwo rĩa gũtũma maririkanagwo, matũũre maririkanagwo. Rĩkĩigwo mbere yake rĩandĩkĩtwo marĩtwa ma andũ acio metigagĩra Jehova na magacũrania ũhoro wa rĩtwa. Nĩtwanyitanĩra? Bwana asifiwe sana. Gwĩcũrania ũhoro wa rĩtwa rĩa Jehova nĩ gũtangĩka. Nĩ gũtangĩka. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩmwe ndahũrĩirwo thimũ nĩ mũndũ akĩnjĩra, niĩ ndirecirĩtie ng'ania no andie ndeto ciaku njũru ũguo. Ngĩmwĩra ndũkamake, ndũkae gwĩka atĩa, na ndũkae kũigua wĩna thĩ. Ũrĩa nderagwo rĩ gũkĩhappen tũratũngana nake o kiumia gĩkĩ, akĩnjĩra mũrũ wa ithe witũ, nĩ ndĩrakũhoera Ngai, no ng'ania ndeto iria araheire ciaku ithe matiahũra na mĩtwe, nĩ ndĩramaki. Ngĩmũria atĩ inyuĩ rĩrĩ nĩ ũramakire kũrĩ ũrĩa ũngĩ, tondũ nake aranjĩra nĩ ũramũmaki, nawe wanjĩra nĩ arakũmaki. Ta njĩra inũ wĩna kiro nyingĩ cia kũmaka. Tigana na andũ. Bwana asifiwe sana. Tigana na kĩrĩ? Wĩcũranie ũhoro wa Jehova, wĩcũranie ũhoro wa Ngai ũyũ. Gwĩcũranie ũhoro wa Ngai, rĩtwa rĩaku rĩtikoima ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũratwara na andũ a Ngai. Gũkena nĩ andũ arĩa takinyia hau. Gwĩtĩkĩrio kuona kĩ? Gwĩtĩkĩrio kuona kĩ? No metĩkĩrĩtie. Gũkena nĩ andũ arĩa tũcokere rĩngĩ. Nĩ andũ arĩa mahetwo kũmenya, tondũ matikahotwo mbara-inĩ, nĩmetĩkĩrĩtio kuona wara wothe wa ngoma, ona mĩtego ĩrĩa mategeirwo. Gũkena nĩ andũ arĩa mahetwo, tondũ nĩetĩkĩrie
kuona thiri tiga cia matu-ini nginya cia kusimu uria kuraba mitego saitani agioka gutega. Bwana asifiwe sana. Ukona nginya haria ararira mitego ki yake. Mwathani arogocwo. Na tondu iguru ni rigwitikiretie kuona wara wothe wa ngoma, kuona mitego iria yothe utegeirwo. Mwathani arogocwo. Ngai uyu agakwariria iroto-ini cioneki-ini, agakuhe revelation na kiugo giake, ukahuthirwo ni bara. Mwathani arogocwo. Gukena ni andu aria Tondu matikahotwo mbara-inĩ, nĩmetĩkĩrĩtio kuona wara wothe wa ngoma, ona mĩtego ĩrĩa mategeirwo ikagarũrũka, ona ningĩ njoke na thutha, tondũ nĩngwĩrĩgĩrĩire muoyo na nderĩgĩrĩra maũndũ manene marĩa Ngai ũndakinya igũrũ. mbara ĩno nĩ nene Na ningĩ nĩ hinya, na nĩkaĩrĩgĩrĩire gĩkoria, na nĩndĩte nguo yakwa ndinyarĩria, na nĩnĩtio nĩ Roho Mũtheru. gukena nĩ andũ arĩa Mahetwo kũmenya, tondũ matikahotwo mbara-inĩ, nĩmetĩkĩrĩtio kuona wara wothe wa ngoma, ona mĩtego ĩrĩa mategeirwo. mbara ĩno nĩ nene Na ningĩ ĩrĩ hinya, na nĩndĩrĩgĩrĩire gĩthomero Mũtheru. Mwathani arogocwo. Gukirĩrĩria onawe ndũngĩtoria ũtahotithĩtio nĩ Roho. Ta rĩu andũ mokĩte Monday prayers mĩeri ta ĩtatũ ũguo kĩrũmanĩrĩrio na matirĩ moka rĩngĩ. Moka rĩa mbere makĩona nĩ kwe, magĩũka ningĩ mweri wa kerĩ makĩona nĩ kwe, arabu makũrora harĩa TV-inĩ makona wĩ mwega na wĩ mũtha, magĩũka rĩa gatatũ rĩ kanitha gakĩhingwo. Mũndũ ũcio no acoke gũkũ? Ũtangĩheo kirĩrĩria nĩ Roho Mũtheru ndũngĩcoka. Kwanja ũgĩcoke ũkorwo nĩ ũrathiĩte kwĩgana kwanyu kanitha. Niĩ rĩu Ngai witũ nĩ aranjarĩirie rĩu ndĩrathire kũrĩa Theophilo, nĩkuo ndĩrathire na nyũmba ya na kũu ndĩrathire ndĩroiga niĩ na nyũmba yakwa yothe ndĩtungatagĩra Jeho. Ũgacoka ũkareherwo gataifa. Bwana asifiwe sana. Ukerwo kũu nĩkuo ũrathi. Bwana asifiwe sana. Ũtangĩtoria wĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru ndũngĩho. Ũtangĩtoranĩrio na Roho Mũtheru wa Ngai ndũngĩhota gũkirĩrĩ, tondũ mbara no nyingĩ. Bwana asifiwe sana. Ona kũrĩ matũrĩte mĩaka yothe kũ na mabatithĩirio kũ, makaigĩrwo moko kũ, makageithio na gĩthũri kũ. Bwana asifiwe sana. No monio taifa leo tondũ ndarĩ na roho wa gũkirĩrĩria akona na nĩma. Bwana asifiwe sana. Na nĩ kaumũka. Tondũ ũhoro ũrĩa ũrario nĩ kĩrĩndĩ nĩ ũrĩ cama na nĩ ũnyitĩkaga raithi gũkĩra wa Roho Mũtheru. Mwathani arogocwo. Mũndũ akahũmũ kwanja ũkorwo nĩ rũtho hoyaga mũthuri waku ũgĩũka kũ. Nĩ rũtho hea no kaheo tigi, wathiĩ gwĩtia tigiti taifa leo. Gũkũ nĩ kuoreka atĩa? Kwanja rĩu na ndiĩtagwo bishop, gũkũ nĩ gwa Gĩthirĩ. Wathiĩ kũrĩa gwa Gĩthirĩ na reco. Bwana asifiwe sana. Gataifa leo kaigĩtwo ha. Wageria kwaria ndũngĩho.
Bwana asifiwe sana. Wageria kwaria ndũngĩka atĩa? Mbara ĩno nĩ nene. Bwana asifiwe sana. Utangĩhotithio nĩ Roho Mũtheru ndũngĩka atĩa? Bara ya sasa ukona nĩ mwanyitana andũ a Theophilus Njetha-inĩ mũkera na ihi nĩ tũthiĩ harĩa kĩwanja tukahoe tondũ kũu ti kũhi. Ũkaigua mũndũ ũngĩ ũrakwĩra mangĩũka kuo ona kĩwanja nĩmo. Bwana asifiwe sana. Ucio gatigana nake na ũkamwehere na ndũkamũhe turobiko ya gũthiĩ rũgendo. Tondũ andũ aingĩ rũgendo rũu rwana hau ũguo marĩ atũthwiti. Ngai amũrathime. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenya andũ arĩa metigĩrĩte Jehova, rĩa gũtwarana na andũ arĩa metigĩrĩte, nĩgetha marĩtwa mao mandĩkwo ibuku-inĩ rĩa Ngai, nake Ngai atũre amaririkanĩte. Ngai arotũra akũririkanĩte. Ngai arotũma rĩtwa rĩaku rĩandĩkĩke harĩa hagĩrĩire. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Angĩ mainũka icagi-inĩ mũthomaga kũu Theophilus. Ndĩraiguire nĩ kũragarũrũkire ningĩ nĩ mũrambĩrĩirie sarakasi. Ũgetige tondũ maũndũ marĩa mekuo nĩ maũndũ ma kũguoyohia. No ithuĩ tugĩte ndikagarũrũka kana ningĩ njoke. Nagerera maũndũ manene marĩa Ngai ũdakinya igũrũ. Mbara ĩno nĩ nene andigĩrĩ hinya na nĩndĩrĩgĩrĩire gĩtoria ndĩumbĩte nguo Bwana asifiwe sana. Nguo ya ũhonokio ĩrĩa twĩhumbĩte nĩyo ũira wa atĩ Jesũ nĩekaga atĩa? Nĩahotanaga. Wa atĩ Jesũ nĩ mũthama. Bwana asifiwe sana. Marĩtwa maya na marĩtwa maitũ Ngai nĩegũtũma mandĩkwo ibuku-inĩ rĩake atũre atũririkanĩte. Na ndũkae kũgĩa na guoya, ndũkae kũgĩa na gwĩtigĩra kwĩra ũcio mũriganĩtie Jesũ nĩ Mwathani. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũtwarana na andũ arĩa metigĩrĩte Ngai. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũtwarana na andũ arĩa meyamũrĩire Ngai. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kwenda kũihũria andũ kanitha wonekane wĩna andũ aingĩ, no nĩ ihinda rĩa andũ atatũ metigĩrĩte Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ ihinda rĩa andũ erĩ arĩa metigĩrĩte. Bwana asifiwe sana. Na arĩa meyamũrĩire na mbara ndamwĩrire nĩ hĩndĩ cirambĩrĩria, nĩ gũthagathagwo irathagatha. Kwĩna maũndũ mangĩ maritũ me njĩra. No tarĩ na nguo ya gũkirĩrĩria ũhumbĩtwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai ndũngĩtoria. Bwana asifiwe sana. Tũreranaga na mũtumia wakwa Ngai aguũria maũndũ marĩa me mbere matigĩũke tũgĩthiranĩrie. Tondũ nĩ tũramenya Mwathani arogocwo.
maundu maria meraini-ini wamaro Ngai ukahumuka ukoiga ni ndetikira mwathani ni moke twithirane tondu gutire wa iragi utuire wa iragi ni kuga ati cucu wa Mwangi ndiui no wiragwo mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Rora mundu ucio muriganitie wiriririe ritwa riaku gukorwo ibuku-ini ria Ngai. Na haha wambe unyite muno ibuku-ini ria Ngai tirio ibuku-ini ria muoyo wa tene. Mwathani arogocwo. Ibuku-ini ria Ngai ri riandikagwo Bwana asifiwe sana andu aria metigirite Jeho na andu aria metigagira Nga nigetha wira ukigaywo ri kamenyeka nigithire na Recho wira wao hana atia ni manjitigirite. Bwana asifiwe sana. Hakioneka undu Ngai agakorwo ni akinyirie muraika wi ihenya muraika wi mituki ugatigithukanio na bara ciothe. Uguo ndugetigire tondu gukorwo ibuku-ini ria Ngai ni bara ukoragwo kiruire. Mwathani arogocwo. No rwagirirwo bara ni Ngai wi muoyo ukimugocithia na ukimutithia. Ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene ni ria makuite magakua me thiini wa Mwatha. No ibuku-ini riri ria Ngai ni ria me muoyo me kihitahitano-ini me bara-ini ona me mwaki-ini no maroiga ni twitigirite Jehova. Ona me ruo-ini no maragocithia Jehova. Ona me thina-ini no marambararia ritwa ria Ngai. Ona ndungime arabu ucoke ukorwo imukigutagirire utunguhaga hindi ya thi riu ni thina. Bwana asifiwe sana. Ati riria gwe thina niguo rongerera niguo ragia na riri wa kamwe tondu ni wona kamwe ke ga kuria ku relax wone uria Ngai abangite gwe kwi hindi erinjerirwo ndukarie ni njui ni wihingaga muru wa ithe witu. Bwana asifiwe sana. Ni maandiko na nie no magirira ki tai ndugecirie ndihinge riu ihinda ri ni ri aruce kwihinga ona ndi mehingeire miaka mingi. Bwana asifiwe sana. Makaroka tene guku makarira kera Ngai ni thank you. Ciana no iragima na nie ndi kuria nyama-ini. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na kwimotora na gukuhwo ndwara makarigo iyo no we wikigeranio-ini gikinyi telefoni ya gweterera nyone uria Ngai aciriire gwika. Mwathani arogocwo. Riu haha ni witikio. Mwathani arogocwo. Kamubuto magakahurwo ni rona. Bwana asifiwe sana. No ni mundu wi bara no tondu ni aramenya mwene bara ni ahotanite uhoro ucio ugakinya ha. Riu nawe nigetha ukinye level-ini iyo ri ugathie kiwanja ugatinda kuguo kihurwo ni rukungu nie na nie nditu mai-ini Kariuki. Mwathani arogocwo. Tondu o mundu arutagwo rita riake ni Ngai. Ngai uyo arakuria mundu rita riake na Ngai ndegugutiganiria. Na ritwa riaku ni riandike ibuku-ini ria Ngai. Ritwa riaku rikuruirirwo ni Ngai. Mwathani arogocwo. Haha nio Paulo akinyiria kiuga ona korwo no nditie mutimenyaga no nditiire ni tondu wa Mwatha ona korwo no ndihiurie ona korwo guku gutire kuo no ndihiuririe ni tondu wa Mwatha tondu ihinda ndi ikinyu Ngai ona nie hinya na ngakena ni kumenya. Haleluya. Kigeranio kiria tugeretio mothe ni tuhitukite kia rucio ri. Haleluya. Ngambiriria gwithagathaga ngambiriria guguthagathaga ngambiriria kuhaririria kigongona kia Ngai uguo ndukaigue wina thi. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tondu ithui twi level-ini ya aria metigirite Jeho na tukiaria cia Ngai witu twaragia tutari no hinga twaragia tutari no cuke. Mwathani arogocwo. Na ni tui ni Ngai wikaga maundu manene. Ni Ngai utwaranaga na andu ake. Uguo Ngai uroturirikana. Ngai uroririkana athuri aya uroririkana atumia aya uroririkana anake na iritu no na ciana nyinyi na maritwa mao makorwo me ibuku-ini riaku tondu ni megucenjia mwiciririe ni megucenjia mwaririe ona mwikire wa maundu ni ndetikia ni mugucenjia ona mathaa ma kuhoya ni mukuongere.
Bwana asifiwe sana. Ona mathaa ma ndereti nĩ mekũnyihanyiha, no makwaria kiugo kĩa Ngai nĩ mekuongerere, nĩgetha Ngai oke akore mũkĩmũcirĩra, mũkiuga Ngai ũyũ nĩ mũtheru, Ngai ũyũ nĩ ahotanaga, matũ make maigua ũingĩrie ibuku-inĩ rĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ rĩkĩiguo mbere yake rĩandĩkĩtwo marĩtwa ma andũ acio metigagĩra Jehova na magacũrania ũhoro wa rĩtwa. Ũngĩkira ũguo mũikare ũguo mũrĩ andũ erĩ atatũ mũgacũrania atĩ Ngai ũyũ arutaga wĩra atĩa, Ngai ũyũ nĩ mũtheru, Ngai ũyũ nĩ mũtugi, matũ ma Ngai mahingũkaga handũ aragwetwo agathikĩrĩria. Andũ acio mathaa matatũ gũtirĩ mũndũ ũngĩ meka atĩa, mathaa merĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ meka atĩa, gũtirĩ mũndũ ũngĩ maria ũhoro, mekũgwetaga o rĩtwa rĩakwa, matũ ma Ngai magagũthikĩrĩria, magagũthikĩrĩria. Akoiga marĩtwa ma andũ acio nĩ ndeherwo, nĩ mandĩkwo thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩakwa, ti ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene, nĩ ibuku-inĩ rĩa kĩririka, nĩgetha mbara yoka na rĩtwa rĩaku rĩ harĩa ũkarũĩrĩrwo raithi. Ngai arogũteithia. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ ngorwete gwĩtĩra ndũkana rũmĩrĩre ta ndegwa na ndiũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo ndũkana rũmĩrĩre ta ndegwa njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu mũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩatũmwo maeni. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu mũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩatũmwo ndũkana rũmĩrĩre ta ndegwa na ndiũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro mũthaitha ngĩitaga maithori haleluya. Mwathani arogocwo. Ndũkarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩa ĩrũmagĩrĩra kĩ na ndiũĩ nĩyo yathi gwĩka atĩa. Mwathani arogocwo. No mũini wa rwĩmbo agatwĩra gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro ĩyo yaku, ũmĩrĩrie meciria macio maku, ũmĩrĩrie mwĩrĩ ũcio waku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 17. Nake Jehova mũnene wa ita ekuga atĩrĩ, acio nĩo ngatua akwa rĩrĩa mũthenya wakwa wa gĩathĩ ũgakinya. Ndĩmatue andũ akwa kĩũmbe mahanĩte ta kĩndũ kĩamũre kĩa mũthithũ,
Ningĩ ndimacaĩre o ta ũrĩa mũndũ acayagĩra mũriũ ũrĩa ũmũtungatagĩra. Uga ndimacaĩre o ta ũrĩa mũndũ acayagĩra mũriũ ũrĩa ũmũtungatagĩra. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. O ta ũrĩa mũndũ acayagĩra mũriũ ũrĩa wĩkaga atĩa? Mwathani arogocwo. Jehova koiga andũ aya mahanĩte ta kĩndũ gĩake kĩamũre, na nĩwe kwĩhoka ibuku-inĩ rĩake rĩa kĩririkano, ibuku-inĩ rĩake rĩa muoyo wa tene na tene. Bwana asifiwe sana. No nĩ tondũ andũ aya nĩmonanirie nĩmetigĩrĩte Jehova. Gwĩtigĩra Jehova gũgũtũma ũtwarane na Jehova kũndũ kwariĩ mũno, kũndũ gũthaka mũno, ũhotanĩrwo ũhotani wa bata mũno, tondũ nĩwĩtigĩrĩte. Mwathani arogocwo. Na agagũtua ũmwe wa gĩathĩ-inĩ gĩake kĩrĩa kĩamũre. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ mũrataũkwo. Ngai atwaranĩte nawe na agagũtua wa gĩathĩ-inĩ gĩake kĩrĩa. Ndũrĩ wona ũndũ mwega ta wa gũtuo ũmwe wa arĩa marĩ gĩathĩ-inĩ kĩa Jehova kĩrĩa kĩamũre. Ona araika matimorotaga. Araika arĩa marĩ igũ, tondũ ũtuĩtwo nĩ Jehova wa gĩathĩ-inĩ gĩake kĩrĩa kĩamũre. Haleluya. Igũrũ rĩothe nĩrĩmenyaga na mũndũ ũyũ nĩendetwo nĩ Ngai, mũndũ ũyũ nĩatĩĩtwo nĩ Ngai. Ũguo igũrũ ona rĩgĩtũmwo kũrĩ we rĩũke gũkũrũĩrĩra, rĩũkaga ihe nĩgetha rĩkenie. Araika magĩtũmwo kũrĩ we moke gũkũrũĩrĩra, mokaga ihenya nĩgetha makenie mweneo. Bwana asifiwe sana. Rũgendo rwaku rũkahũtha, rũgendo rwaku rũgathakara, tondũ nĩwĩtigĩrĩte Jehova. Bwana asifiwe sana. Tareke tũthome kamũra-inĩ ka 18, tondũ haha nĩho tũrĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno yothe ya Ngai. No thikĩrĩrie wega. Hĩndĩ ĩyo nĩmũgacoka gũkũũrana mũndũ ũrĩa mũthingu na ũrĩa, na mũkũũrane ũrĩa ũtungatagĩra Ngai na ũrĩa ũtamũtungatage. Nĩ hĩndĩ ya gũkũũra. Bwana asifiwe sana. Nĩ hĩndĩ ya gwĩka atĩa? Nĩ hĩndĩ ya gwĩka atĩa? Andũ maregire Ngai Isiraeli, makĩoithio mĩhianano nĩ Elijo noguo agĩo Ngai mũno akĩrũgamia mbura mĩaka ĩtatũ na nuthu. Elija akiuma mũciĩ Nake akĩra andũ othe mũrĩ njethana, mũtinyone nĩgũkũgĩa ng'aragu. mĩaka ĩtatũ Na ngacoka mwamenya Jehova. nĩwe Ngai. Rĩrĩa macemanirie Elija akiuga, Rĩu nĩtũkũmenya Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ, akorwo nĩ Jehova tũmũtungate, nini gĩakorwo nĩ Baali. nayo tũmĩtungate. Elija akiuma mũciĩ Nake akĩra andũ othe mũrĩ njethana, mũtinyone nĩgũkũgĩa ng'aragu. mĩaka ĩtatũ Na ngacoka mwamenya Jehova. nĩwe Ngai. Anabii acio Baali nĩmatindire, makĩoya Baali na andũ igana. Kia rĩrĩa Elija okire agĩthaitha Ngai, mwaki ũkiuma na igũrũ ũgĩcina. Na Elija akiuma mũciĩ akĩra andũ othe mũrĩ njethana, na nĩgũkũgĩa ng'aragu. Na ngacoka mwamenya Jehova. Andũ maregire Ngai Isiraeli, makĩoithio mĩhianano nĩ Kirũgamia mbura mĩaka ĩtatũ na Elija akĩra andũ othe mũrĩ
nĩgũkũgĩa ng'aragu ya mĩaka ĩtatũ agacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai ona ihinda-inĩ rĩrĩ ũguo gũtariĩ oi andũ nĩ magĩte na ngai ingĩ cia mĩkĩra cia kũmarathagĩra ũrĩa mekwenda ĩni nĩ kwaga kũiganĩra no arĩa menaguo Elija akiuma mũciĩ nake oi akĩra andũ othe mũrĩ njara na mũtinyone nĩgũkũgĩa ng'aragu mĩaka ĩtatũ ĩni na gacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai anabii cia Baali nĩmatindire makĩoya Baali na ndaigana kũmetĩka rĩrĩa Elija okire agĩthaitha Ngai mwaki ũkiuma na igũrũ ũgĩcina na Elija akiuma mũciĩ ĩni akĩra andũ othe mũrĩ njetha na mũtinyone nĩgũkũgĩa ng'aragu ĩni na gacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai rĩrĩa macemanirie Elija akiuga rĩu nĩtũkũmenya Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ akorwo nĩ Jehova mũtungate ĩni nĩgĩakorwo nĩ Baali nayo tũmĩtungate Elija akiuma mũciĩ nake ĩni akĩra andũ othe mũrĩ na nĩgũkũgĩa ng'aragu na gacoka mwamenya Jehova rĩrĩa macemanirie Elija akiuga rĩu nĩtũkũmenya Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ akorwo nĩ Jehova ĩni nĩgĩakorwo nĩ Ngai nacio tũmĩtungate Elija akiuma mũciĩ ĩni akĩra andũ othe mũrĩ njega na nĩgũkũgĩa ng'aragu na gacoka mwamenya Jehova nĩwe rĩrĩa macemanirie Elija akiuga rĩu nĩtũkũmenya Ngai wa akorwo nĩ Jehova ĩni nĩgĩakorwo nĩ Baali nayo tũmĩtungate Elija akiuma mũciĩ oi akĩra andũ othe mũrĩ njetha na nĩgũkũgĩa ng'aragu ĩni na gacoka mwamenya Jehova ona ihinda-inĩ rĩrĩ ĩni andũ nĩ magĩte na ngai ingĩ cia kũmarathagĩra oi nĩ kwaga kũiganĩra no arĩa menaguo Elija akiuma mũciĩ akĩra andũ othe mũrĩ njetha na nĩgũkũgĩa ng'aragu na gacoka mwamenya Jehova anabii cia Baali makĩoya Baali na ndaigana kũmetĩkia makiuma na igũrũ gĩcina Elija akiuma mũciĩ gũkũgĩa ng'aragu na gacoka mwamenya na gacoka mwamenya na gacoka mwamenya anabii cia Baali makĩoya Baali na ndaigana rĩrĩa Elija okire agĩthaitha Ngai
wakiukiuma na iguru gicina kigongona Elija akiuma mucii eni akira andu othe mburi njethana nigukugia ng'aragu eni nagacoka mwamenya Jehova niwe Ngai nagacoka mwamenya nagacoka mwamenya andu maregire Ngai Isiraeli makioya ithio mĩhiana no nĩ Jezebeli miapura mĩaka ĩtatũ na nuthu Elija akiuma mũciĩ akĩra andũ othe mũrĩ njethana nĩgũkũgĩa ng'aragu Amen, amen, amen. Bwana asifiwe sana. Twathoma raini ya 18 na twĩ thĩinĩ wa Malaki 3 na twambĩrĩirie kamũraini ga 16. Bwana asifiwe sana. Na rĩu raini ya 18 arĩa tũranyitanĩra nao mwena-inĩ wa Theophilus TV, mwena-inĩ wa online, twĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũra rĩa Njetha-inĩ na Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Na tũrathoma ũhoro wa andũ arĩa metigagĩra Jehova ũrĩa maranĩirie mũndũ na ũrĩa ũngĩ ma Ngai makĩenda kũigua ũrĩa andũ acio maranĩirie. Toiga thutha wakwa hĩndĩ ĩyo nĩ mũgacoka gũkũrana mũndũ ũrĩa mũthingu na ũrĩa mwaganu. Uga na hinya hĩndĩ ĩyo Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Arĩa mehokete rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩmereirio kĩrumi-inĩ Ngai tondũ nĩo ciana cia ũthanũkio nacio nĩ arĩa mehokete Mwathani hĩndĩ ĩrĩa mekwĩrwo magĩaga wendo wa kũmũmenya guoko-inĩ wa tũrũ makagathĩrĩrio mbere ya araika na mbere ya irĩndĩ ciothe cia thĩ ĩno tondũ nĩo ciana cia ũhonokio wa thakame theru mũhonokia wao nĩ akamera moke arĩa magirie maithori marĩa marĩragĩra rũgendo-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ nĩ kũĩkaine kwĩ maithori marĩragĩrwo kĩ rũgendo-inĩ. Bwana asifiwe sana. Katika mwini wa Ruboiga mũhonokia wao moke harĩrĩa kinyia ihau. Ũreciria maithori nĩ magĩkeno? Ũreciria maithori nĩ magũthaithwo? Maithori nĩ magũthinĩkanio? Maithori nĩ magũcambio? Maithori nĩ magũkĩrĩrwo? No nake mũhonokia witũ, Bwana asifiwe sana, mũhonokia wao moke harĩrĩa magirie maithori marĩa marĩragĩra rũgendo-inĩ rwa gũthiĩ mwatu-inĩ makahurũke makagathĩrĩrio mbere ya araika na mbere ya irĩndĩ ciothe cia thĩ ĩno tondũ nĩo ciana cia ũhonokio wa thakame theru ya tũrũ na arĩa mehokete rĩĩtwa
rĩtwa rĩa Jesũ nĩmereirio kĩrubi-inĩ Ngai tondũ nĩo ciana cia ũhonokio wa thakame theru makagathĩrĩrio mbere ya araika na mbere ya irĩndĩ ciothe cia thĩna nĩo ciana cia ũhonokio na thakame theru yatũmwo. Haleluya. Toiga thutha wakwa rĩngĩ hĩndĩ ĩyo na uge na hinya hĩndĩ ĩyo nĩ mũgacoka gũkũrana mũndũ ũrĩa mũthingu na ũrĩa mwaganu. Tarũgama na Biblia yaku ũmĩnyitĩte wega na wĩra mũndũ ũcio ũracũnga ti ihinda rĩa gũcũnga. Bwana asifiwe sana. Mwĩre tiga gũcũnga brother, tiga gũcũnga my sister. Although gũkũ nĩ kũrĩ thayũ mũingĩ andũ no macũnge nĩ gũkena. Mwathani arogocwo. Ndũracũnga nĩ tondũ wa ũgũta, ũracũnga nĩ tondũ wa thayũ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Na rĩngĩ ũrairio kĩroto ũgĩteng'erio ũguo ndũnakoma nĩ kũhahũka. Na rĩu woka gũkũ nĩ ũramenya ndũrateng'e. Bwana asifiwe sana. Woka gũkũ nĩ ũramenya ndũreka atĩa? Ndũrateng'erio. Tambararia guoko gwaku kuorĩo. Uge hĩndĩ ĩyo nĩ mũgacoka gũkũrana mũndũ ũrĩa mũthingu na ũrĩa mwaganu. Hĩndĩ ĩyo nĩ mũgacoka gũkũrana mũndũ ũrĩa mũthingu na ũrĩa mwaganu. Uga na hinya Ngai twagũthaitha ũhotanĩre kĩgongona gĩkĩ, ũhotanĩre wĩra ũrĩa ũrutagwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ na andũ arĩa aganu ũreke makũrĩkane, andũ arĩa iti thakame ũreke makũrĩkane, tondũ nĩ ihinda rĩa kũmenyeke Ngai ũrĩa we nĩ ũrĩkũ, Ngai ũrĩa tũhoyaga nĩ ũrĩkũ. Nĩ ihinda rĩa gũkũrĩkane Ngai ũrĩa tũhunjagia nĩ ũrĩkũ. Nĩ ihinda rĩa kinya rĩa gũtũma gũkũrĩkane Ngai witũ nĩ wa mũthemba ũrĩkũ. Ngai confirm kiugo gĩkĩ no rũĩrĩre kĩgongona gĩa Theophilus Church. Thĩno yothe nĩtũmĩnyitĩte mĩgwate na nĩtũgũthamaka kuo twĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Tũtigwĩtigĩra kwaranĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ, tũtigwĩtigĩra gũcokanĩrĩra na kwaranĩria ũhoro wa kiugo kĩa Ngai gĩkĩ gĩtacenjagia kana gĩkagarũrũka. Andũ nĩ megũkũrana, kĩrĩndĩ nĩ gĩgũkũrana ũthingu nĩ ũrĩkũ, waganu nĩ ũrĩkũ, ũhoi wa mĩhianano nĩ ũrĩkũ, tondũ Ngai witũ nĩ ekuonekana. Hinya wa Ngai nĩ ũkuonekana, ũtorania wa Ngai nĩ ũkuonekana, thayũ wa Ngai nĩ ũkuonekana, na rĩtwa rĩakwa nĩ rĩandĩkwo ibuku-inĩ rĩa Ngai, tondũ nĩ Ngai ndĩrarĩrĩria. Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ rwega na uge amen. Bwana asifiwe sana. Hũra rũhĩ rwega na uge Ngai ndirikana niĩ, na ũnyandĩke rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩaku. Bwana asifiwe sana. Ihinda rĩrĩ rĩkinyĩte rĩa Ngai kũreka andũ makũrane ũthingu nĩ ũrĩkũ, waganu nĩ ũrĩkũ, Ngai arogothara. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arokũhitha, Ngai witũ arokũrũĩrĩra, Ngai witũ aronekana igũrũ rĩaku. Ndũkanamakio nĩ igenyo,
ndukana makio nĩ irumi kwanja igenyo ikoragwo arĩ sosa nĩ tomato nĩ gachumbari ici itikana kũma. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Magerio nĩ fertilizer. Bwana asifiwe sana. Ugaitĩrĩrio wega ũgakũra wĩtĩkio kĩ? Wĩtĩkio-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ndukarege fertilizer ya Ngai. Ũguo ndukarege mage. Ndukarege kĩ? Na ndugetigĩre kĩ? Tondũ nĩ fertilizer. Ugaitĩrĩrio wega ũgakũra wega. Magerio nĩ CAN ĩrĩa itagĩrĩrio tũboga. Ugai amen. Mathangũ magathaka. Bwana asifiwe sana. Tondũ kĩgeranio kĩa mũndũ wa Ngai. Tarĩu niĩ nĩ ngenagio nĩ Ngai. Tondũ gũtirĩ igerio ona rĩmwe akoragwo atũhithĩte ndundu. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe Ngai atakoragwo agurĩtie. Mwathani arogocwo. No kĩgeranio gĩkĩ harĩ niĩ nĩ batara. Mwathani arogocwo. Na fertilizer nĩ guthũraga kĩ? Mũmera. Bwana asifiwe sana. Ngai aroguthũra kĩgongona gĩkĩ. Thĩno yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na ithuĩ tũtirarega gũitĩrĩrio batara. Tũtirarega gũitĩrĩrio CA. Nĩgetha tũkũra kũrĩ nĩ tũikara thĩ ihinda inene andũ a Ngai. Nĩ tũbatiĩ gũkũra kũ? Bwana asifiwe sana. Kũra kũra aria baba. Mwako nyumba ya kĩro ya gũtũrwo nĩ Jehova na mũtuĩke ta tũkenge manye iria rĩa kĩro Ũcame ũtugi wa Jesũ. Jesũ ndangĩnyuanĩra gĩkombe kĩmwe na ndaimono. Wethogothania tu bata nĩ umĩrĩre hau. Etha njĩra. Mwenye iria rĩa kĩro. Ũcame ũtugi wa Jesũ. Gĩthima-inĩ. Wekinyia hau. Tondũ no gwetha njĩra ũgerere kwa neighbor na nĩ kũirige. Mwathani arogocwo. Ngai aromũrathima. Na Ngai amũtũrie. Na mwĩtigĩre Jehova. Mwaranĩrie o mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Kiugo kĩa Ngai witũ. Ũtugi wa Ngai witũ. Nĩgetha marĩtwa manyu mandĩkĩke. Mĩario ĩrĩa mũkwaria. Ngai witũ nĩ amĩthikĩrĩirie. Ciugo iria mũkuga. Ngai witũ nĩ acithikĩrĩirie. Mahoya marĩa mũgũtũngana mũhoe. Ngai witũ thĩinĩ wamo. Na marĩtwa manyu nĩ kwandĩkwo mekwandĩkwo ibuku-inĩ rĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Ugai ameni. Uga atĩrĩrĩ. Na mũkũrane. Ũrĩa ũtungatagĩra Ngai. Na ũrĩa ũtamũtungatagĩra. Ngai nĩ hĩndĩ gũkũmenyeka. Ũrĩa ũgũtungatagĩra na mana roho. No rĩo ũtagũtungatagĩra. Ngai nĩ hĩndĩ gũkũmenyeka. Arĩa magũtungatagĩra matongoretio nĩ mwĩtĩo, matongoretio nĩ mwĩgano, matongoretio nĩ gwetha ngumo. No rĩo gũtungatagĩra na ngoro ya kwĩnyihia, na ngoro ya gũkwambararia, na ngoro ya gũgwĩtigĩra. Rĩtwa rĩake rĩandĩke ibuku-inĩ rĩaku Ngai. Rĩandĩke ibuku-inĩ rĩaku Ngai. Ugai na hinya. Hĩndĩ ĩyo nĩ mũgacoka gũkũrana mũndũ ũrĩa mũthingu na ũrĩa mwaganu. Uga na hinya. Hĩndĩ ĩyo nĩ mũgacoka gũkũrana mũndũ ũrĩa mũthingu
na ũrĩa mwaganu, na mũkũrane ũrĩa ũtungatagĩra Ngai na ũrĩa ũtamũtungatagĩra. Ngai witũ arokũhe ũtungata, wambĩrĩrie gũtungata Ngai rĩu, ngũrani ĩgĩkĩrwo, ruoro rũgĩkĩranwo, tũmenyeke ithuĩ tũrĩ a mwena wa Jehova kũna. Mwathani arogocwo. Rĩu nĩ hĩndĩ ya kũmenya Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ ũrĩkũ. Nĩ ihinda rĩa kũmenya Ngai ũrĩa tũhunjagia ũhoro wake nĩ ũrĩkũ. Nĩ ihinda rĩa gũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai. Nĩ ihinda rĩa kwĩrana ũrĩa twĩtigĩrĩte Ngai, twaranĩrie mũndũ na ũrĩa ũngĩ tũgĩthikagĩrĩria kũigua ũhoro wa Ngai. Ugai ameni. Mwathani arogocwo. Gĩthomo nĩ kĩnene kĩrĩa ndoka nguĩte, arĩa me thĩinĩ wa Mwathani thĩinĩ. Rũgendo nĩ rwa thĩna, rũrũ nĩ rwa mathĩna, nĩ njũĩ nĩ mwaiguire kana mũtuĩke cionje. Ndĩna kĩeha nĩ andũ arĩa megũcoka na thutha magatiga o rĩrĩa moĩ wega. Rũgamai na hinya ta thigari cia Jesu, mũtigatũoka thutha rĩrĩa mathiĩ kwa ngoma. Ndĩna kĩeha nĩ andũ arĩa megũcoka na thutha magatiga o rĩrĩa moĩ wega. Ngai rĩao no mwaki, ona to acio iki, mũndũ wothe ũrĩa mwĩyai Ngai rĩake. Kĩoneka atia kana atia arĩkia kuma thĩĩno-ĩ. Jerusalemu njeru, mũciĩ wa Baba witũ ũrĩa Mwathani nĩ athiĩ gũthondeka. Mũciĩ ũcio nĩguo njũĩ na nĩguo ngoro yakwa ĩtũũraga. Thire thĩĩno gĩtiga kwĩhoka mawatho maku, rĩrĩa thĩ yamenyire nĩ ndakararia watho wa mũthamaki ya ũrĩa wĩtagwo ngoma, naguo thĩ yambĩrĩirie. Na rĩrĩa thĩ yamenyire nĩ ndakararia watho wa mũthamaki ũrĩa wĩtagwo ngoma, naguo thĩ yambĩrĩirie. Na tiguo iwega rata njerekeire muoyo-inĩ Jerusalemu, rĩu gũtirĩ kĩndũ ngwenda kiumanĩte. Gĩthomo nĩ kĩnene kĩrĩa ndoka nguĩte gĩthomithia arĩa me thĩinĩ wa ũrĩa ndũraga. Rũgendo nĩ rwa thĩna, rũrũ nĩ rwa mathĩna, nĩ njũĩ nĩ mũtigetigĩre thĩ tuĩkai njamba. Marũgamai na hinya ta thigari cia Jesu, mwena ũrũmwe no camba. Rĩrĩa thĩ kwa ngoma muoe muoe. Ndĩna kĩeha nĩ andũ arĩa megũcoka na thutha rĩrĩa moĩ wega.
rwa thĩna rũrũ nĩ rwa mathĩna nĩ njũĩ nĩ mwaigui mũtigetigĩre thĩ tikai njamba marĩrĩa thĩ yamenyire nĩ ndakararia watho wa mũthamaki ya ũrĩa wĩtagwo ngoma kũnjigĩrĩra rĩrĩa thĩ yamenyire nĩ ndakararia watho wa mũthamaki ya ũrĩa wĩtagwo ngoma rĩrĩa thĩ yamenyire nĩ ndakararia watho wa mũthamaki ya ũrĩa wĩtagwo ngoma mbĩrĩirie kũnjigĩrĩra nyorũgamai na inya ta thigari cia Jesu mwena ũrũmwe no bandũ macoka thutha muoe muoreire rũgamai na inya ta thigari cia Jesu mwena ũrũmwe no bandũ macoka thutha thiĩ kwa ngoma muoe muoreire rĩrĩa thĩ yamenyire nĩ ndakararia watho wa mũthamaki ya ũrĩa wĩtagwo ngoma mbĩrĩirie kũnjigĩrĩra nyotigwo iwega rata njerekeire muoyo-inĩ Jerusalemu rĩu gũtirĩ kĩndũ ngwenda ndĩna kĩeha nĩ andũ arĩa megũcoka na thutha magatiga Ngai wao o rĩrĩa moĩ wega iguoya na arĩa aremi Ngai rĩao no mwaki ndĩna kĩeha nĩ andũ arĩa megũcoka na thutha magatiga Ngai wao o rĩrĩa moĩ wega iguoya na arĩa aremi Ngai rĩao no mwaki ndĩna kĩeha nĩ andũ arĩa megũcoka na thutha magatiga Ngai wao o rĩrĩa moĩ wega iguoya na arĩa aremi Ngai rĩao no mwaki rũgamai na inya ta thigari cia Jesu mwena ũrũmwe no bandũ macoka thutha rĩrĩa mathiĩ kwa ngoma muoe muoreire gĩthomo nĩ kĩnene kĩrĩa ndoka nguĩte ngĩthomithia rĩu arĩa me thĩinĩ wa maũndũ ũrĩa ndũraga ndĩ thĩinĩ wa ũrĩa wa rũgendo nĩ rwa thĩna rũrũ nĩ rwa mathĩna nĩ njũĩ nĩ mwaiguire mũtigetigĩre thĩ kana mũtuĩke cionje tuĩkai njamba cia ma rũgendo nĩ rwa thĩna rũrũ nĩ rwa mathĩna nĩ njũĩ nĩ mwaiguire mũtigetigĩre thĩ kana mũtuĩke cionje tuĩkai njamba cia ma rũgamai na inya ta thigari cia Jesu mwena ũrũmwe no andũ macoka thutha rĩrĩa mathiĩ kwa ngoma muoe muoreire rũgamai na inya ta thigari cia Jesu mwena ũrũmwe no andũ macoka thutha rĩrĩa mathiĩ kwa ngoma muoe muoreire rũgendo nĩ rwa thĩna rũrũ nĩ rwa mathĩna nĩ njũĩ nĩ mwaiguire mũtigetigĩre thĩ
kana mũtuĩke cionje tuĩkai njamba cia ma rĩrĩa thĩ yamenyire nĩ ndakararia watho wa mũthamaki wayo ũrĩa wĩtagwo ngoma noguo thĩ yambĩrĩirie kũnjigĩrĩra igenyo rĩrĩa thĩ yamenyire nĩ ndakararia watho wa mũthamaki wayo ũrĩa wĩtagwo ngoma noguo thĩ yambĩrĩirie kũnjigĩrĩra igenyo tigwo iwega rata njerekeire muoyo-inĩ Jerusalemu njerũ gũtirĩ kĩndũ ngwenda kiumanĩte na thĩ ĩno ĩna igai rĩa baba ndĩna kĩeha nĩ andũ arĩa megũcoka na thutha magatiga Ngai wao rĩrĩa moĩ wega iguoya na arĩa aremi Ngai rĩao no mwaki Jerusalemu njerũ mũciĩ wa baba witũ ũrĩa mwathani oigire nĩ athiĩ gũthondeka andũ a gũikaraga ngoro cia andũ arĩa atheru Jerusalemu njerũ mũciĩ wa baba witũ ũrĩa mwathani oigire nĩ athiĩ gũthondeka andũ a gũikaraga ngoro cia andũ arĩa atheru mũciĩ ũcio nĩguo njũĩ na nĩguo ngoro yakwa ĩtũũraga yetereire mũtigai na gĩtĩo mũciĩ ũcio nĩguo njũĩ na nĩguo ngoro yakwa ĩtũũraga yetereire kĩo ndoimire thĩna na gĩtiga kwĩhoka mawatho ma gũkũ thĩ Jerusalemu njerũ mũciĩ wa baba witũ ũrĩa mwathani oigire nĩ athiĩ gũthondeka andũ a gũikaraga ngoro cia andũ arĩa atheru nĩ athiĩ gũthondeka andũ a gũikaraga andũ Thank you Lord. Ambararia moko maku na igũrũ. Ngai tũtigithũkanie na waganu wa thĩ ĩno, twĩrirĩirie gũgũtungatĩra. Ngai tũtigithũkanie na ũhoi wa mĩhianano wa thĩ ĩno, twĩrirĩirie gũgũtungatĩra. Ngai tũtigithũkanie na ihiko cia arũme kwa arũme, tũtigithũkanie na ihiko cia atumia gwa atumia, tũtigithũkanie na ũhoi wothe wa mĩhianano, na tondũ nĩ ihinda ikinyu ũthingu ũkũrĩkane na waganu. Ngai twahoya ithuĩ gũikara ũthingu-inĩ, twahoya gũikara ũtheru-inĩ waku, twambararia moko maitũ na igũrũ tũiga wĩ mũtheru, tũiga wĩ mũtheru we mwene thayũ, tũiga wĩ mũtheru we mwene riri. Reke andũ makũrane Ngai ũrĩa tũtungatagĩra, reke andũ makũrane Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake, reke andũ makũrane ũhoro wa ũthingu na ũtheru. Thĩ ĩno yothe reke ũthingu waku ũkũrĩkane, tondũ we wĩtagwo Ngai. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ithuĩ twĩtigĩrĩte Ngai ũrĩa we, twĩtigĩrĩte Jehova mwene thayũ, twĩtigĩrĩte Jehova mwene hinya, twĩtigĩrĩte Jehova mwene ũhoti. Na nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkĩaranagĩria na mũndũ na ũrĩa ũngĩ, tũgathikĩrĩria tũkaigua kiugo kĩa Ngai, tũgathikanĩrĩria tũkaria ũnene wa Ngai, tũgathikanĩrĩria tũkaraha riri wa Jehova. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra we nĩwe Ngai witũ, nĩ twandĩkĩrĩra tũiga we nĩwe Ngai witũ. Jehova we nĩwe Ngai witũ, Jehova mwene ũhoti we nĩwe Ngai witũ, Jehova mwene riri we nĩwe Ngai witũ, Jehova mwene thayũ we nĩwe Ngai witũ, Jehova Ngai ũrĩa wohoranaga nĩwe Ngai ũrĩa tũkwambararia. Ithuĩ nĩ tũtuĩte matua ma kwaga kũinamĩrĩra mĩhianano,
makwaga kuinamirira indo cia thi riria thi iramenyire ni twatua matua noguo irarahukire na igenyo ciayo noguo irarahukire na mbara ciayo tutiramakio ni mbara cia thi tutiramakio ni mbara cia muhuro wa riua ritwa ria Ngai witu rirogocwo ritwa ria Ngai witu rironeneha tuhe ugi na umenyo na utauku tuhe wega waku Ngai ritwa riaku ni itheru na nirire hinya we niwe tukugocithia twetio gitiri kigongona-ini giki twetio gitiri uria wi waku twetia kumenyererwo niwe twetia hinya na thayo waku Ngai witu ritwa riaku rirotugira wi Ngai hamwe na ithue maundu-ini mothe nikio tuiga wi mutheru gutire Ngai ungi tawe na gutire hinya ungi ta waku na ithuothe o haria mundu ari tuge amen amen turikie na kamuraini ka 18 na tuge na hinya hindi iyo ni mugacoka gukurana mundu uria muthingu na uria mwaganu na mukurane uria utungatagira Ngai na uria utamutungatagira na mukurane uria utungatagira Ngai na uria utamutungatagira ugakiugo kiu ni giakwa riu kahinda gaka ingikinyia hau njete our mom nigetha kigeithie kanitha wa Ngai nake atuhe word of encouragement. Bwana asifiwe sana na atwetie indo cia nyumba ya Ngai atwetie mihothi itu. Karibu sana our mom. God bless you. Bwana asifiwe. Geithiria uria uri hakuhi nawe mugeithie wega ucoke umwire tigara rimwe na awitwa rwerera. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mahoya marushine thĩinĩ wa Theophilus TV.
muciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie kũu kwa mama twine igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori Jerusalemu mũciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene na nĩngaheo ndakinya igũrũ ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie akinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno twĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie mũtigetigĩre ona mwathĩnio mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Mahoya ma rũcinĩ thĩinĩ wa Theophilus TV.